Mieri minini tu thutha wa aikari a matura ma Baraka, Sweetwaters na Mirera gutetia guthuka gwa barabara ino, riu thirikari kugerera ruhonge rwa Kera ni yambitie kumithondeka weru. Aikari magitariria uria yana marehera hathara na kurituhia thabari ciao cia o muthenya. Ni ndio cuguri-ini ciakwa ni ndakena muno ni gukora barabara ino giakwo tondu nituthindikaga muno ngari ni itwikeire cuma barabara-ini ino. Ari na marima maingi muno ona nduthi irathukagira bara ta riu nie ndi mundu wa nduthi twacenjagia cuku after wiki 2 wiki 3 ukora cuku ni itwikire no riu ni turakena ona andu acio angi aria magiraga mboga no kumatanya marageraga bara ino ni njona ni makenete ni kuona barabara ni twambire guthondekwo. Maugite mari na matanya ati waki uyu ni ukugomania nginya o haria inyitanire na barabara ya matanya niguo ihuthie ngendo ciao cia kumiria magetha na uhuri wa biacara gicigo-ini giki. Tungimuhoya tondu niwe wi thirikari-ini na ni augire kamagweria ri njoku akame biu aturehere maundu maya mothe haha matura-ini. Koguo wega witu na kuringana na ithui tutingiuga ni tuonete uru no na guku gwitu githinjirwa gituririkane ndagagitware ciothe barabara-ini aririkane barabara ici cia kuingira na ici cia tere atwiriire iria ya guikuruka oxygen iria ya maguta-ini oke agerie kurikia amendere ugo mendere guturutira wira matikahwirire tondu barabara ino ni mariki haha uguo maute nginya kuria kungi guothe ndaiga matanya guothe tukahoya kuma kuria rugongo kiondo kirekererio biu kiondo kirekererio kuma mutongoria itu wa bururi. Barabara ino igwikirwo rami na matina itena ria mbere ari ria kilomita 8 na ritanyitwo kurika na ihinda ritakiritie mweri umwe. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.